riu no athire the nearby school koguo ria ndingiuga ni atiriri leke githomo kigacirithio thiini wa thukuru cia public na thiini wa thukuru cia private na atongoria aitu meke to ndironete mwena wa kuru gwitagwo Kiharu thukuru icio cia public no cituo admirable cingithondekwo ni andu mena uigirereki leke mbeca cia tumwo cia guthondeka mathukuru citige gutuika atiriri cirathi gwika kaundu kangi okorwo mbeca watumwo cia gwikira tiles leke ciikire tiles actually turi hau no wega uga no wega mundu ekaega akero ne ekaega thukuru ria ndathomagira ku Kiharu ngimete kugo hari etagwo Kaboi wathomagira Kaboi ndathomagira Kaboi Kaboi ndakorire kaihũrĩtio kamburo kuja gutire rukungu muthaka irathi nacio ithondeketwo nginya gĩkĩrwo tairo na kasiri nkathaka nginya karigwo atiriri kahindi atwathomaga gutari atongoria leke njuge undu umwe na ino ngwenda kumika ta statement atongoria aria twinao iko no twitikire gutuika kugia na uigirereki he maundu ma uhuthiri wa mbeca cia muingi bururi wa Kenya na ndirenda kuga uguo rucini rwo muthi no ukorwo wi mbere ya Singapore no ukorwo mbere ya Singapore leke tuge atiriri thukuru ciothe ni ciathondekwo ta Kiharu takuria kwa ndindi guothe tucoke tume hau mathibitari meko guo na mekirwo ndawa to ndaigua atiriri taru guo thibitari nyingi tina ndawa ona Murang'a ndiguire governor akiuga ni kuraga ndawa ni tondu matiracokerio mbeca cia SHA ni njito tikire siasa ini no kiria no kwario hanini tu mbeca ni marariha thiini wa SHA to county government ya Murang'a ni rumagamagirira andu ona Kiambu ni marugamagirira andu makirigitwo bari si mbeca ciathie ni ciagirwo gucokio mathibitari-ini macio no gakora kwina delay na mbeca icio itiracokio hau niho nguga atiriri wa kihumo witu na aria manatuthikiriria eko ithuothe bururi witu no twitikire kuhuthira katiba itu kipengere gya gatandatu kiria gitagwo kia integrity ni ndirenda kumwira ati kuma mabarabara mathibitari kila kindu bururi no uhote kuigania no riu ndimwire atiriri tondu ni twatwikire andu akwiyenda turathie tugakora ati mwaka uyu gwina ciana irathomera kihinga-ini miena-ini imwe urakora ciana irathomera kihinga-ini kuria kungi ciana irathomera thukuru cia ndoro na ni ciana citu na ni bururi uraheo wina nginya maraheo capitation ciana icio ni ciuikaine thiini wa chemist ati ciikuo ndirenda kuga atongorio haria mungikorwo muri na haha uguo ndikuga excuse ndenda kumwira few na uri okorwo mutongoria ndarajigwa he mundu rathikiriria twire atongoria aitu tugacirithie githomo na gwika maundu ma uigirereki leke tutige gutwara mbeca citu ati ni ku empower andu na kumahe indo tunini and by the way ujitikirie digress hanini njuge andu ya metaga pure moya wa pishori ri andu acio hingo ya Christmas thitigo twakirekirie mucere wao tondu ni twahũthĩrire handu nie ndirakwira twathondekeire andu party na ndamwitite mukiaguka andu a mwaka mene ni wira wari muingi riria andu marire mucere ucio moragia uyu umite ku na nie ngemera atiriri mungirora gwa kameme hingo ciothe ni mwiragwo andu aria manyitagirira program citu ni andu metagwo atia moya pishori niguo na ni marutaga wira mwega muno koguo ri no nyende kuga atiriri andu tacio no mathi manyititwo baru na njira njega no riu we mutongoria nigetha maundu mothe mathie magirite leke twambirire kugacirithia maundu ma githomo no horo ci wa integrity ri ni urahutia maundu maingi muno urahutia maundu maingi tondu tene we ugithoma mwarihagirwo bithi kuma ku mbeca cia kahwa na majani na kadhalika na ona mathi metungumanagia na muthe na ciari nyingi muno hingo ana kwari kwega muno hingo kwa yanagwo bonus na andu no ndiracoka ngaigua atiriri na ni uhoro we na ihoru ati turetia indo imwe iria cingihuthika Kenya kuma na nja cigoka cikoya haria murimi wa Kenya angiagia na kiria ahote kugia na mbeca cia kuriha bithi riu ugakora ati we indo ciake ciothe irathukira mugunda na ti wega na hanini eke tutige ku import indo ni ukoro ku ndagitari how ndirathio hara high integrity koguo ri we mutongoria ukorwo na integrity bururi witu kwagira na ni ugukira Singapore na niho nyendaga kwira andu atiriri itagutuika political miarie mwere ya president aragia nyine ndimenyitaga baru muno kuga ati no nginya o mundu ecirie ni hatungithie rucio no nginya ukorwo ina chabaha na riu araugira atiriri ithuĩ turaruta wira tuthie Singapore okay hari andu magiwa tuguthie na hurubaro
hari angi magiuga tuguthie na andu no ndimere atiriri Leoneki kuringana na utauri wakwa uria president aroiga ri arakire goal kana shabaha njega ya bururi ya mwaka tuge atiriri ithuothe tuige maundu ma ungumania thi tuhuthire mbeca citu na ugaciru na ni njui wega biu ona gugikinya mwaka uria ugakorwo wina githurano next year next year mweri wa 8 tukigena thirikari njeru ni njui tugakorwo tugithie Singapore na riu to muhaka tuthie na thirikari atu nayo tondu Ngai no atuhe thirikari o muthemba ungi na ndirauga uguo ategeka campaign tondu no amenya kwina democracy tondu koguo ri kiria ndingiuga nigetha maundu mothe magithomo magachire na ndenda gucokera tondu uguo horo wa kiharu tutuike na wajibikaji andu mahuthire mbeca na njira yagireire na tutige kuhenagia aciari aciari matige kuhenagio oko ni to horo wa basari tondu aingi riu ni maroria basari ikoima kuri tuge ati basari ire heanitwo ikorwo ati igituika consolidated reke tutige kugia na basari ya MCA tutige kugia na basari ya MP tutige kugia na basari ya governor reke na wi ati women rep na kwina ngianga ya kumako reke ciothe ciikiro kiondo kimwe ciothe cithie cirehire ciana iria need na kugia na committee njega ire riroraga nia na mafati kuheo basari tondu riu wahota kuigua atiriri mundu awekagira mundu campaign ona na hoti niwe gwitirwo gira form no kuheo basari tariu ni ungi ukaujira danetirwo basari goria mundu atiriri wanjitira basari niki akajira aca we gira basari ngamwira riu ri niti ni ndirenda basari my neighbor ni arenda basari na njoke njuge ndungi wake humo basari or no basari Kenyans mundu wothe wina uhoti ungigwa mwana wa neighbor darahota guthoma ndukaigwe wiru thie muhuko onawe mutaithie reke tuge atiriri hari andu maumaga murimo makauma theingi guka gutaithia ciana citu no gatara he mundu wina indo ona imwe ni excess na mwana wa neighbor wake ona ni araingatirwo ona riu ararogota maratathi na andu akiendagia kai tutangiuga atiriri ona basari iyo tuge consolidatagwo ona ithu as individuals tugerie kuona tugitaithiriria ciana iria citari na uhoti kana ciana matari no hoti na njira iriku tutige kuga hingo ciothe no basari tariu no njuge ona ndiraguo guo na kwihura githuri nie ni hari ciana tuhotaga gu support as a family and as a school ciana ikinyite kindu 22 iria tugaga turamoya kuma mathi form 1 makirikia nginya form 4 na tugakorwo tukima monitor koguo ni tukorwo tukimarora na njira teo mungi no angioya ri ciana icio cikwa guthoma niki na gitumi kia njiki uguo ni gukorwo ati ona ta ithui hari andu a wendi mwega matutaithiriirie koguo ri tunginyitanira ona githomo no kiagire ni ucokire wori atiriri maundu maya mangi mararehe expenses cia githomo ni tamariku tariu na nginya ciana cikiuma muci guthie mathukuru nketuge to muthe ni ro thukuru nyingi cia secondary cirahingura uigua matatu makiuga kahwa ni kahiu keru ni keru ukaigua haria mwana ngirarihire magana mana ararihio ngiri njuri andu a matatu atiriri kai mutari aciari ona inyui tondu warihia mwana mbeca cia guthii na cia gucoka tondu egucoka ri kotangithio ruti ya kawaida uri uthiaga ucoke uthii hustle stage ura uke wina ciana wina athi yaku nigetha riri tucairire aciari aitu no tutige gutake advantage ya situation ni mona take advantage ya Christmas ni sawa and by the way he birthday gwite umite kayore ati ya 61B igithie Bungoma die kana amigwite kifadhi maya manene maya manene mara mahana migate ni ndamona ndaigwite gado yari hitia mundu ngiricigana ngiri thatu na kifadhi ya kwite gado 65 na ndu tondu aga ninge athondeketwo no ndaigwa atiriri nuthu ya andu acio mari makanika no githukire rodiani kiendere dietenge no riu tukiuga atiriri andu aria marakuwa ciana citu tukorwo twina uigiriki he matereba mutigatware ciana citu murefete mutigacitware na ihenya ati nigetha mukuwe ciana nyingi menyani ati ciana ici no cianyu koguo mutware ciana na speed njega na mucitware yani na gikeno mutige gutwara ati he music ingikiragwo nyimbo-ini kwa jeci kona na TV ukona ciana mbica iria irekirerwo na mundu ucio wi haria steering-ini ri either ni brother ya ciana icio kana ni muciari no arekira video njuru muno koguo guo atiriri ithuĩ tugitransport ciana gucoka mathukuru rekei tukorwo tukimenya ati ciana citu ni safe kinya mentally ciana icio ni safe thank you ndagĩtarĩ na tondu nĩ mo mathaa maya ndimenyaga nũ he mũndũ wogokagia thaa haha nake nĩ tũkũmenya nũ ndagĩtarĩ tũrore horo wĩgiĩ
moimirira maya ni grade 9 gukuru andu marathie mathukuru-ini gwetha thukuru iria meguthie a placement irahana gati ni ukuhutitio horo wayo na tondu ni ringi ndiganira ni mwana kurietitwo ri gwiciria ni marahayuka grace period mwana acenjie thukuru ni maundu mariku mundu agirwo guthingata atanoiga gwenda mwana wakwa athamire thukuru fulani ni thengi muno wa kihumo haha njuge ati mbere biũ tucokerie thikari ngatho ni undu wa kuthikiriria makaya ma andu tondu onokorwo system ya online rari njega tukuga atiriri tondu hihi aciari matiamenyete wega uria meguthura mathukuru ri ni harakinyire handu aciari marona mwana wakwa kuretitwo ndetitwo kuria kwagiriire na ukona mwana umwe etwo ndi ikuraihu etwo thukuru hihi ya mixed mauta macio uguo no ndeka survey yakwa na haha no nyende mundu othe within wa education sector anikosoe thirikari kana Ministry of Education ndirari na mahitia haria twathuragira mathukuru ukona mundu ni athura day hi mundu egithi na athura day enyahururu athura day enyahururu ri umenye mwana ucio ri no nginya agetwo thukuru iyo tondu ni among iria mwana ucio aprivaite gitumi kia system imwite uguo niki tondu ariri muciari kira system iravuga kuga ati no gukorwo muciari uyu ni endaga mwana wake athie day na ku ndienda haha munyite koguo ri tutige gukoswa system tukoswe ithuĩ enyewe tondu nithuĩ twekire mahitia no riu ri kana bithu tiahetwo utauku tugithura mathukuru hari ari no ko hari na thina iguru rigie uria twangaidagwo na uria mundu airwo kura githura thukuru tondu andu matiamenyerete uguo koguo tutiamenyerete mapathi maya ndagitari ni guka maundu moka matukora gwiciri wa haturathie guthura thukuru ati no nginya uthure anga thukuru cigana ri gwiciri na ithuĩ tukiaga umenyo wa nete twagirwo kuru tugika thukuru 12 nicio mwana athuraga riu ageria guthura ati urathura ici cia C1 ugathura 4 cia C2 ugathura 4 oguo but nevertheless otogu wau atiriri agikorwo higo tutiari na utauku ri riu twinaguo na niho tukugaga atiriri mbere twikire disclaimer ati thirikari ndigatuike blamed no ndu acia na iretagwo miena na miena tondu hari marugaga ati ni era ya system ni era yake no njuge atiriri ndirari era ya system no haria hihi aciari aingi marariraga ni ati mwana wake ena mayo maingi arabati guthie thukuru ta hihi Alliance no etwo thukuru ya C4 riu makarigwo niki giatumite guthie na mbere uguo no umenye riu nayo system yake ya haha ni yageragie kona atiriri thukuru ici ciothe system iru yoi thukuru ciothe ciina facility nona thukuru ciothe ciina facility na tondu mwana wa leka STEM na kuria C4 era ni gukora na STEM ri reke athie kuo no riu ri no ndo akorwo ni kurari na mateta thirikari ni raheanire kanya umuthi ni mweri 3 rucio ni kuma muthi ginya mweri 9 aciari ni maheo kanya ga guthie kwi ma principals muciari atwale resort strip yake na by the way resort strip ni irauma thini wa portal koguo ndugathie na thimu tondu mwarimu no agegwitigia thimu thie na resort strip uge mwana wakwa ni ici na ni wega gukorwo downloadite marwa reke ndimere ukorwo downloadite marwa mathukuru iria etitwo akorwo amiendaga no agikorwo na haha aciari munyite agikorwo no downloadite hatire na bara bururi ni witu marwa macio makuwe thie na mo thukuru iyo na tondu arutani anene ni mahetwo kanya kwanjiririo muthi kuingira thini wa chemist ni ekuhota mwana ucio amwikire database ni na amwikire thukuru yaku amurute thukuru iri engi nigetha riu akorwo thukuru na age gukorwo ena double placement na ndikana hau ni manyita no tucokerere tuge atiriri agikorwo mundu aretitwo thukuru yakwa na nera downloadite kawa kihumo ri thukuru ugata Sharp Education Center eno ndaga hene yakwa na riu hene Sharp Education Center eni ndigatiriri ni ndira downloadite form no muciari arenda guthie kuria Sharp Education Center thukuru njega okegwa kuna marwa macio ni ukumuteithia muno muteithia tondu wariri ni hetwo shafi ya kuingira chemist ndiri principal kana ndi head of institution na no ndu oguo ri ni nguhota kumucenjeria na ndimwikire riu okorwo aretitwo thukuru A ndimwikire thukuru itu na riu kura ndimurute nigetha ndakage na double allocation tondu kugiga na double allocation database ya thirikari kuonania tawe na ciana nyingi na tiguo ciana icio cihana hau niho nguga ni habata muno na
principles othe nimo ni magaidetwo ni marari na kiria ni ma online meeting na ni marairwo othe guguthie na mbere koguo ri muciari kuria mwana waku arathie ri kiuria kiria kiorio ni wake humo ni atiri niki nakio kwenda kurora undu wa mbere wambe urore afya ya mwana waku akorwo mwana waku atetwo kundu kwiheho muno na ni akona thina wa githuri kana kiri ni wega urore ndakaingi gukure na mathina thukuru ira arathie etha handu hena korugari undu wa keri mwana waku akorwo ni athukagirwo ni urugari muno etha handu hena kaheho tondu menye riri bururi-ini witu na ni twisia na ikona maundu mwanya mwanya undu urio ungi wa bata muno ni urore uhoti wa mwana waku agikorwo mwana waku ni uramenya arari category ya C1 kuringana nginya points ira twaheagwo ri ni wega no uthie urie thukuru na haha reke tuge hena handu andu marauga atiriri hena utata tondu kurero kwi mwana wagire 72 hari wagire 71 70 oguo njugi atiriri ni turikinya hingo ya guthathaura oguo mumenye ati point icio muonaga ticio cironania hinya wa mwana muno ta point ici ciandikagwo haha thi ni Kenya National Examination Council ukona urerwo STEM ukona urerwo science ukona urerwo art kwa STEM wata kuona ahetwo 50 kwa social ukona ahetwo 49 guku kugi ukona ahetwo 48 no watara iria cia hale yari ugakora ena 55 no ukarigwa atiriri niki marahuthira ici tondu ni cironania uhoti wa mwana thiini wa category yake Dika ntwanyita koguo ri riria uratwara mwana waku ni wega ukeyuria atiriri mwana waku ari no ahote gwika STEM wega agikorwo mwana waku ndarekaga wega mathabu ni hinya muno eke wega STEM hau tunyite koguo ri maundu macio turore na maroretwo nginya ni AI ni ndamwirite last time ni undu woguo ugithie thukuru urore pathway ya mwana waku tukaigotwara mwana waku thiini wa thukuru itari na pathway iria ihotetie mwana kana mwana waku angihota ati tondu thukuru no raigwa ni prestigious mwana waku ndeguthie thukuru ndafati guthie thukuru tondu wa ritwa ria thukuru afatie guthie thukuru ni undu wa uhoti wake tondu thukuru nio ikahota guteithia mwana ucio atuike kiria akenda kana kiria ehaririirie ririkana tugire atiriri njuguma njega yumaga ikorero koguo ri akorwo mwana ena pathway ya STEM na ni athie thukuru ira ena STEM na ne haririirie na ne ya tracks iria ciagiriire mwana ucio mwisho wa uhoro agathia atuike engineer atuike dagitari atuike thiini ona the university no ndu woguo muciari no muhaka urore wega pathway ya mwana waku anyitaga ki tono ko ni ndoro ya mathabu na ni ndagita mundu ndoro tondu riu kwi mundu tacikaga mathabu na ithu kuona guku kuria mundu utamanyitaga no mambia tutire twarigwo no kona hema giregi hendu nginake mwana uyu ekaga wega taru he mundu angetua kuina ona maundu mari ureka ugutiganiria wambe uthikiririe atua kuhura gita atua guthaka mubira you see uguo ni guturuga horo ye pathway you know no ko mundu ucio ithabu ri anyitaga uguo akorio 2 x 2 akauga ritwa riake wakiumwaria undu wa bata muno na tugi atiriri taru ona nginya mikarere-ini no uthii ukore mundu athomete agithomera maybe udagitari ugi agithomera ugirigacha ugi agithomera undu fulani hari undu uria ukoragwo wi thiini wa mundu ugakora atiriri maisha-ini make ma o muthenya maundu maria areka competencies ciake cio ni iraheo support ni kiri athomeire no hari maundu maria matangiuma nja yake tariu hari andu makoragwo mena maundu ma community stewardship tariu he muthuri witagwo Karanja wa gas ukoragwo mwena wa Embakasi na warora otoguo ngugitwara ciana citeithagio kungiumira kaundu karia karenda ciana citeithike ukaigwa mundu ucio ni oya ciana okonta rora igwa kwena World Cup ni ahota ku mobilize ciana icio ni ciatwara cigateithike oko ni ciana iria imita na feed ukaigwa ni auga tanengera ciana ta ithano na in fact no tugiatire atongori ta icio ni oturenda mwaka wa 27 ona itauti ndagiuga muno no riu ri tugiatiriri hingwera we muciari wamba warora mwana waku kiria kimukenagia kiu nikio kindu kia mbere tondu tari guguo ri wajira ukirire tene muno kwiragwo riria mara ekire ate mara tia nyina ni tareke tatu iri atiriri tondu no ega gutaura gute nyina ni kuga ate nyina ni gukua kuire oragirwo niki akua ri no kurwara ri na mari athini muno riu kimundu giki gigwetwo marari gikiona riu ri mathi ni akua wamenya na kiari munene
Wamwĩta kĩmũndũ. Mũndũ cia tene cia rĩrene. Akĩoya nyina kwĩ rũcinĩ tene mũno. Na kwari mahiũ ngwĩciria handũ mageragi. Rĩu nona rĩu athire nĩgetha athondeke gĩthweri gũtuĩke nyina oragwo nĩ mũraini ũcio wa ng'ombe kana nĩ mahiũ macio magĩthiĩ rũru. Na kwari tene mũno. Rĩu hau toho gũkĩrĩhĩrwo nĩ indo. Na nĩweka wega mũno gũtaũra ũguo. No rĩu njĩre nginya mũndũ ũtwĩroreire atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa ũkĩre tene mũno wa kĩhumo tondũ nĩũraigua wĩna motivation ya wĩra waku, wathomeire kĩrĩa wendaga, wĩna passion. In fact una fans aku aingĩ. Tariu hari ndona mandũmĩra message kuma mwena wa Nairutia ndaigua ĩtagwo Luce wa Gathogo. Augaga angĩigua wake mũno ore studio nĩ kaba ona ng'ombe citigathiĩ kũrĩithio. Nona ũraruta wĩra na passion. Passion. Koguo rĩ ĩko mwana no athomere kĩrĩa kĩ passion ngoro yake. Mwana ũcio nakĩruta wĩra ũcio arĩrutaga wĩra. Aheo freedom. Arĩrutaga wĩra na njĩra njega mũno. Koguo we mũciari rĩrĩa ũrathura kũrĩa mwana waku ũrenda gathomere kana kĩrĩa kũmũgaidi kĩrĩa gathoma rĩ ndũkae kuoya meciria maku thiĩ na meciria ma mwana. We tu ũrathiĩ gũthoma. Akorwo chance yaku nĩ yorire rĩ ũyũ nĩ mũndũ tofauti. Ũmũthurĩre kĩrĩa endete. Akorwo mwana waku endete ũhoro wa mathako na by the way rĩrĩa mũraigua ũhoro wa sports aciari ingĩ mareciria nĩ ũhoro wa mahenya na mĩbira. Acha kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma bata ta events management, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũtikae gwĩciria atĩ sports pathway atĩ nĩ ũhoro wa mathako tu. The only thing that kĩrĩa tũroria about mwena wa sport ndagĩtarĩ tono wega kũingĩrĩra hau tono wokĩra ho tũroria kana mathukuru maitũ na marĩa marendekithio mathiĩ na mbere na gũthomithia ũhoro wa sport nĩ maikuipĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩheaga andũ mbeca ta mĩthako. No thukuru citũ nĩ equipped ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you very much. Ngwĩrithia atĩrĩrĩ twĩna itanya rĩa gũthiĩ Singapore. Na ndĩrauga haha itarĩ na kũkenjeri. Na no nginya ũngĩenda gwĩka ũndũ mwega rĩ ũgĩe na itanya, ũgĩe na goal positive ya kuga haha nĩ hegwĩkĩka. Na tukĩambĩrĩria njugire atĩrĩrĩ reke thirikari ĩtũme capitation ya ciana ici irathiĩ senior school na nĩgetha okorwo kwĩna facility cirenda gũthondekwo, okorwo kwĩna equipment cirenda kũgũrwo no over and above ũhoro practical kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoniĩ sport, kwĩna ũhoro wa toguo aigua ũhoro wa events management, kwĩna maũndũ maingĩ mũno na to mũhaka tukorwo na iharo atĩ iharo standard nĩgetha ciana cituĩke nĩ igũthoma. Nĩ twĩ hagĩaga na indo ciĩtagwo demonstrative fields. Ũndũ ciana okorwo nĩ ũhoro wa mũbira nĩ ironio, okorwo nĩ ũhoro wa mathako mwanya no mũno mũnyite kĩrĩa kĩrendekana ona mũno ti iharo, nĩ kũrendekana equipment. Tareke tuge atĩrĩrĩ thukuru ĩna kĩharo gĩa kawaida kĩa mũbira na nwaigua rĩu haha nĩ kũrekwo ball games ingĩ, nĩ kũrekwo basketball na ndũ na maũndũ macio mothe marĩa mekagwo ũhoro koniĩ mathako matirĩkoragwo kĩharo hingo ciothe. Kwĩ hingo marathoma ũhoro ũngĩ, harĩ hingo marathoma ũhoro wa kũribari, harĩ ũhoro he maũndũ maingĩ mũno magĩkorwo magĩthoma. Na nĩ ũndũ woguo rĩ no njuge atĩ ndũgetigĩre mwana waku atĩ athiĩ thukuru ĩheanĩte pathway ya sport tondũ no mũhaka thukuru ĩkorwo atĩ ĩna basics. No nginya ĩkorwo nĩ gũthondeka ikũrĩro rĩu rĩkorwo rĩ rĩega. Na ũndekere rĩmwe nani anga nĩ nyenjagĩra mũno. Ndĩrageria kũrora CBE ngakombia na 844 ndagĩtarĩ andũ arĩa othe maratũthomithagia nĩ inyuĩ andũ a mathabu chemistry na physics indo icio ciothe. No rĩu na ti kũhũthia andũ a sport tingĩ magĩtihagia mũno. Nĩ mũra accommodate andũ taya wĩra wake nĩ mathako. No hĩgĩrĩire ũguo nĩ tondũ no harĩa gũtarĩ na CBE hĩndĩ twathomaga no korwo niĩ ndoĩ ũhoro wĩgiĩ mũbira na rĩngĩ haha wathiĩ ũkora qualification cia warimũ ũrĩa mũrarora rĩ mũrenda mũndũ arĩ na kare mathabu. Nĩ kũrĩ na that consideration ya twatwara mũndũ mwena wa sport ũgĩrĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa field ya sport nĩgetha matrain andũ acio me mwena wa sport. Excuse me. Wakĩhumo no ũria kĩũria kĩega mũno na no nyende arutani othe ma principals othe mũthikĩrĩrie. Harĩ kĩndũ gĩtagwo andũ arĩa metagwo specialists na CBE nĩ ĩtĩkĩrĩtie tũrehe specialists. Angĩkorwo he mũhũri mũbira, he referee, he mũndũ wĩkaga sport management mwega no mũmũrehe na nĩ agũteithĩrĩria. No egũka arĩ under guidance ya mwarimũ trained wa TSC nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo security ya ciana. Wanyita no harĩ CBE tutikae gwĩciria atĩ kũhũthĩra experts nĩ mahĩtia. Ta rĩu haha Eastern Bypass
nĩ harĩ facility ĩtagwo Graffiti CBC Center na niho ciana ithiaga gũthoma kana ona nginya arutani ũhoro ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthomithia thukuru na ũngĩthiĩ nĩ gũkora rĩrĩa andũ maratuma ciondo kwĩna atumia arĩa akũrũ akuma na kũrĩa icagi-inĩ nĩo maroka kuonia ciana ũhoro wa gũtuma ciondo tondũ acio nĩ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ ũcio koguo experts ni afata muno tariwo contact kuria reke tuge kwa sport kwa social aria marathomithania uhoro wa umemerekia no ndimwire atiriri kwina colleges ya mass communication kwina existing media houses okonite no jugaga ya Kameme etani andu okonire ame part time akoro police ni gwitekeretie thie thukuru ya Sharp Education Senior School oka utaririe ciana ni maundu mariku ni ethics iriku iria ciendekanite tondu we no ukorwo uria uwi na umenyete horo through experience tiguo mwarimu uri ungiruta wira ucio agika koguo my experts ni metekeretio na njira yothe ona ngithie hari police ya CBE acio ni metekeretio yes thank you muno ndagitari no githio ni muiretu witagwo Shirokubwa Seeds ni shabiki witu muno nauga ni twanjia mwaka na njira njega muno makiria tondu aingi waigua haha turi aciari ni turarimira ciana ici nigetha igatuika kindu by the way kuria gwa Sharp Education Center mukinyite grade K ni dengi muno tumite baby class na by the way jitikiria juge guo tu nigetha andu manyite thukuru itwa Sharp Education Center etago twamia bagiriria hara hetagwo beginners tukauma tugathie PP1 tugathie ginya grade 9 iyo ni thukuru ya Embakasi no senior school itu ira upcoming iroka along Eastern Bypass na igukoro iri gwiciria ikirugurio Kameme gakorwo live kuria na njoke njugi atiriri thukuru itu ya Sharp Education Center maundu macio mothe moigwa tukiuga ni tumekaga na ni tugeragia muno tariu twina miaka ta kifaa kuma ria twambiriirie no nyite wega twina arutani twambiriirie nao na nginya omothe meku mambiriirie me young ladies today they are old tondu mundu wari na miaka 13 hingo eri na miaka 33 rora mwana mukuru ni mundu mukuru alafu okorwo ni mathomo okorwo ni laboratory okorwo ni demonstration gardens ciekuo na ndimere agikorwo mwana waku ari thini ya Embakasi please kou ni kuthukurira ciana cibatie gukorwo cigiuka tondu nginya na mathukuru maingi mokaga gwitu kuhoya kirira na tukamataithia wake humo witu to guku gwiki turaria tukoragwo tugitaithia na thukuru itu marihi mayo methe biu tondu tia biashara ni ya gutaithia community in fact ugiuka hara andu maiciragia ati Sharp Education Center igoro muno na uroko gakora ati fithi atiria igoro muno ona tungigweta handu no mamake no njiraga andu atiriri wona wakinya Sharp Education Center we ututhikiriirie ni ugukena tondu onuria turera andu Kameme ugukocokie ngatho ati horo hiwaigwirire Kameme na nikio tugaga atiriri andu aya a jamii pure moya pishori iria mara support programs ya Kameme tukahota guka na tukera andu maundu maria magireire ri mamenye ona ta haria tumite ndu ikoragwo atiriri guti mundu we ota kweja na guku igoti no taruto guo woria ri andu ingi ni mamenya horo wa Sharp Education Center and Junior School na ningi upcoming Senior School iri Eastern Bypass guku Nairobi tekyo oginya tugia no kwari ri twaragio ndeto haha no tuti no wega kutukahutia andu makamenya kuri kaundu kangi tuwe na gwire undu gwake humo hari undu andu matari mamenya na no korona nduwi no ino ndirauga uguo nigetha andu mamenyage ati kuringana na githomo kiria hetwo kiria ndathomire na ndie kanda ku ndathomire uko na ngithomera nja ya bururi uhoro ukoni counseling tiga icire kwa tetu nini ni ngoragwo ndina kambuni etagwo Tree of Life Social and Educational Services ni ngoragwo ngiheana services icio na hari ciana iria cie mathukuru ma secondary ndaugire hari andu othe tukoragwo nao turi maheaga counseling itu for free ni wanyita nigetha riri ciana iria ciina mitugo meganyuku ciana iria hihi ciumite mici itare na maundu mega tukahota kumataithia na nginya umuthi uyu kuringana na data itu ni tutaithĩtie ciana nyingi muno ona principles ni moi ciana itumagwo cikerwo tathie wethe thukuru ino korwo nera ma kumenya hala Sharp Education Center ni turado na mafici guku Nairobi haha Anniversary Towers no ni undu wa maundu gukorwo makirito ha ma economy waficio ni turahingire turamitwara thini wa Kayole tumuka Kayole Central thini wa haria hena thukuru ya Junior School ya Sharp koguo re maundu makonie
counseling especially ya ciana citu, especially ya mitugo yao, especially ya ginya githomo kiao ni tukoragwo tukirutwo na tutiikaga ogwo iri biashara ino ni passion ogwo rutaga wira mwega wa gutangathira andu njiraga ciana leke ukani tukumutaithia hatari marihi na ni tuonete transformation nene muno koguo hau gwicira nduramenyaga hau ndamenyaga ici no anyita na ni horo tucokagiria Ngai ngatho muno. Thank you. No wega ndera tutiriha tondu mahinda maya no mathiete guthie na tugitiriha ndagitari ni ngwendaga pia twaririe ciana iria cirarikirie form 4 tondu itire iramenya kigeranio giacio uria maperformete mamenye meguthieko me TV ni marakwirorera urenda mathieko na meke ate ni thengio muno ndiura dingiuga ni gucokeria ngatho na njokerie Kameme TV ngatho tondu through programs ira tukoretwo twina cio ni nyonete aingi muno young people ona imwe magakorwo ati maracikuwa na thimu ciao magathi magithikagiriria we urarikirie form 4 no nyende umenye ati hingo ciothe ungikara ri idol nirio wanjagia kugia na maundu matagugukenia koguo ri ona wetereire kiganio kiume kana ona keuma wetereire guthie university he maundu maingi mane ufati gukorwo wikite undu wa mbere ni kugia na kindu gitagwo short course short courses ni chuka na njira nyingi na niga gutaithia kundu kungi kwingi tari gukorwo wina passion ya ICT hari mekete uhoro wa computer na ndugathi gwika undu wa juju thi wike kindu kingihota gugutaithia hari angi mathiete ginya makauga ndirathi gwika uhoro wa beauty tari he muiritu ndironire arathomera uhoro wa beauty na njira nene muno na ukona ati maundu maria areka ginya riu na umenya arathomire mieri iri ya holiday arathie ginya riu maundu maria utangihota gwiciria koguo ri short courses ni cia bata no wike ginya uhoro wa bakery no wike ginya uhoro wa no na ginya uhoro wa hair dressing maundu maingi ona maundu maria mwiciragia ti mega ginya uhoro wa fashion guthondeka ginya nguo maundu macio mothe ni mateithagia muno undu uri ungi ndukae kwaga gwika undu koni community services rimwe oya nani murieri kana uko ne family mukauga mwathi guteithia community handu fulani tondu hari umiriru mwega muno okaga riria urateithia community na igatuma we ona githie thukuru ona githie university ukamenyaga maundu maya nimo magakorwo mena uigiriki mwega wa rucio undu uri ugithingiuga ni atiriri ugerie muno kwaga kuingiria na groups citangihota gukuhe uigiriki reke ngwire we mwenyewe ugituika ni gutuika converted ni andu angi niwe thukiria rucio rwaku na umenye thwira nene ya maisha maku we niwe mwenyewe tondu wina meciria maku kumenyithia ndugathi kwa drugs ndugathi kwa gangs na ndugatuike mundu utathikagiriria menya kwinyihia kuri matunda mega menya kuhe aciari aku gitio kwi matunda mega no riu tondu hi ni urarikirie form 4 wata kuona hi tori mundu munene makiria no ngwire atiriri hari marikirie ginya university na still makoro mario humble koguo ri we humble we muruto urarikirie form 4 na ndugathukie mahinda maku results wona cioima hapa tunyite tuguthie riu horo cio wa pathway umenye onokorwo we wona ni wahituka wego gathie university fulani gatagate ka riu na ginya riro gathie university uthie na mbere gwika maundu onokorwo ti mando gathie gwika university ri ika maundu mangi kuhe value gitumi gya kugogo ni ati wakihumo witu onawe agikorwo hena side course wekite riria utari guku studio no ukore hihi hari ndungi ungihota gukorwo gika na njuge atiriri wona mahinda makinya maguthie college kana university umenyage ati na kukuga akora challenges ingi maundu maria turakwirwo muthi nimo magagutaithia finally resort cigagakorwo itina ku favor ndugakue ngoro akorwo urendaga guthie university na hihi resort iria ciuma no uthire college TVET aige manathie TVET na magacoka makaenda magatuika PhD holders wanyita koguo ri mentality the attitude iro gukorwo we nayo ni ega gutaithia twanaigwa ciana nyingi ciarikia form 4 ukaigwa imwe ni irenda kwiyuraga ndaneka uria kwagiriire maisha ri matithiraga na kigeranio maisha maingi mokaga uria turathi na mbere na guthoma na githomo twiragwo gitire muthia ni twasama uhoro-igie counseling iria wikaga na ni twacoka gatho muno makiria uhoro-igie results ya grade 6 ni ke wathiria atia tukiinikireria grade 6 aciari ingi ni maroria grade 6 niki results itari cioima na ndimere atiriri tariu tondu nindagwetete last time ati results cia ici ciromire cia KJCRA ciambiriirio o grade 6 cigoka grade 7 grade 8 na grade 9
no ndwaiguite kwi results cia release o grade 8 no umenye kwari na assessment cia thia na mbere ndwaiguire kwina results cia release grade 7 tondu ciothe cikoragwo cigituika accumulated koguo ri minister ni amekire horo very clear na akiuga atiriri grade 6 ikoragwo iri normal assessment tiura tuaga haria mbere koguo no translation na ikoragwo iri automatic mwana wothe urari grade 6 na gikakiranio kana assessment yo itagwo KIPSEA okoro ndathiite thukuru we muciari wehitie muno by the way machifu murore akohe mwana wa grade 6 urathi grade 7 na ndathiite muciari ucio nero ni arehia mwana ucio afati guthie thukuru ire arari straight away tondu translation yao ni automatic kira magukorwo magika ri hari ara magukorwo makienda kuga ndikwenda guthie public school gwenda guthie private ndikwenda guthie private gwenda guthie public transfer eyo iriho na to muhaka korona resort slip ya KIPSEA